tariki kenda mweri wa 10 mwaka wa 2023 thiini wa ceceni ya Muthoni TV ngonyita ugeni haria hothe uratwirorera ni warahuka oro wega. Weekend yaku irataria atia muthenya wa umuthi ni Monday. It is a beautiful Monday. Kia gukorwa gitwarahura na gituhe mihumu rucini rwa umuthi ngamunyita ugeni na ngauga ni ngatho muno makiria ni kwarahuka mucagurite ceceni ya Muthoni TV. Ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu mwena wa Facebook Muthoni Wa Wambugu Nyarari na ni ngatho ni haria tukinyanetie hamwe nawe ndugu ino Ngai arogita guthie na mbere kumirathima na ni njoketie ngatho ni unyitaniri wanyu ona gutuhimbiria thiini wa tabarira ino ya Igaguriro yambagiriria thaa 1 kinya riria ciri handa thaa 4 na ndirona mathaa tukiri mathaini mega muno wone kuga tutiria cerere na tutinagiukaga tene twambiriria ithaa riria rikiagiriire ngakonyita ugeni ananiria nani njira warahuka wi mwena uriku endithiria andu maigana na kiumia kiega kuria mathukuru-ini ni ndirona ciana nacio igithiite na mbere na gugithagathaga na nigetha makorwo magiikarira igeranio ririkana riu mwaka haria turi tariki kenda mweri wa 10 ni kuga ciana ni gukorwo igiikarira igeranio merigirira-ini kana mehaririria-ini mao ma muthia na tugathi na mbere na kumera mehariririe o wega na oro mundu agike the final touches tukimendithagiria ihinda riega ona mathukuru mangi magibanga uko makihinga utongoria naguo ndirakiona maundu matiganite iraria president kuria mwena wa Nyanya macio nimo maundu maria tugukorwo tukihutia ona ningi ngagikiona ngumo ya bururi wa Kenya igithii na mbere na kuriruka mabururi ma nanja makiria kuma mwena-ini ya mithako ni kuri njamba imwe rakorirwe kihotana mahenya kuria mwena wa America. Macio ni maundu mega muno makiria tuko tukihutia maya mothe rucini rwa muthi na njitikiria na gitio kinene nyambe ndimunyite ugeni kuria guothe muri guko bururi-ini na nja ya bururi tugakiuga ni ngatho muno makiria ni gwika mugicagura ceceni ya Muthoni TV tugatwe kihumo gia gutherema tugitherema hamwe tukahutia andu othe anini marika mothe na miaka yothe ona kabira ciothe tutagucagurania. Muthenya wa umuthi tukiambiriria kiumia hari kiugo gwenda tuthome kiria gigututongoria thiini wa kiumia giki na ibuku ria Ngai tuguthoma kuma thaburi-ini 100 kamuhari ga 4 kiugo kia Ngai kirauga atia Psalms 100 verse 4 tonyerai ihingo ciake mwena ngatho muingire nja-ini ciake mukimugocaga na rwimbo mucokerie ni ngatho na mugathe ritwa riake. Muthenya wa umuthi turaingira nja-ini ciake tukimugocaga na rwimbo kiumia-ini giki turaingira nja-ini ciake tukimugocaga na rwimbo ona turaingira ihingo-ini ciake tuihuirie ngatho tunua twitu. Uyu ni thaburi mwandiki wa thaburi agikitariria uria tubatie gukorwo tukiingira handu tukigocaga Ngai tutakurora maundu uria maturigicĩirie rora mwatuka-ini uria uri utakurora irima riria wikitio ni maundu ona kana thu no ukiingira muthenya wa umuthi ukihingura page ya umuthi ya kiumia giki when you turning this page ya Monday ya tariki ici kenda ubatie gukorwo uri na ngatho rucini rwa umuthi ni tondu ni uhinguririe ritho urarihingirio tuko nduria gukoretwo kuraire we no gukira ukirire ihanaga tari switch ya thitima off and on no ni turi na itumi nyingi cia kwira Ngai muingire nja-ini ciake mukimugocaga na rwimbo. Uguo niguo tugwika muthenya wa umuthi ni tondu ni atwikire wega. Weekend ino rario na maundu maingi kurario na mogwati kurario na mitino kurio na maundu maingi marahanikire no we Ngai ni akumenyereire thengia wa macio mothe ni wona muthenya wa umuthi na tutingiko turariria mundu utariho turariria mundu wina mihomo rucini rwa umuthi mundu ratuigwa mundu ratwirorera ucio niwe turauga tucokerie Ngai ngatho ni tondu ni aturirikanite na ni agituhe muthenya mwega. Ndimwendithirie muthenya mwega na Ngai aromugitira arotuma mumugoce arotuma muhingurie maitho makuona maundu maria amwikire na maria atakimwikire no agwika ni tondu ni mwihokeku. Ithuĩ no gweterera tugukorwo tugigweterera nake Ngai ritwa riake rirogoco na kiugo kiu kiratutongoria twatumirwo ni Pastor Rose Mbugu. Asante sana nawe twakwendithiria muthenya mwega ona ri othe maratwirorera Ngai wa muoyo akimurathime. Weekend ndirehokanira hanagwo wega na nituko tugithoma ndumiriri ciganona na muthenya wa rucio ni muririkanie rucio ni muthenya wa holiday. Initially yari Monday no ni acokire igigikukara but gwikona amendments na ni huduma day
koguo muthenya wa rucio agaikorwo ri muthenya wa huduma na kiumia kihituku turai na customer service week na rucio tukiri na muthenya wa huduma tugikungwira muthenya ucio. Ni ngatho muno makiria ari othe mwarahukire hamwe na ithuĩ ni ndiramucokeria ngatho ni gukorwo muri mitambo-ini reke thome ndumiriri ciganona kura mwena wa Facebook Njoroge Peter na ni urite muno Njoroge wikuria Nanyuki urauga sweet water hello muso good morning to you too warire ko Njoroge engineer geithaniria ku sweet water na Nanyuki yothe na wana andu a Golden Green Properties ukimageithie muno makiria kuma mwena ucio wa Nanyuki na ni ngatho muno ni gututumira messages wiku mwena wa Nanyuki kama musenango urauga ari mitambo-ini ni arahuka wega muno makiria na ndimugeithirie njamba igwitwo Thuita wa Wangui na ugigutoka Royal Peter na Nick Mutito geithikai muno makiria Dr. Hook asanteni sana ni Donna Dorcas March na mundu gwitoka Steve asanti ni ngatho muno makiria twagicokia ngatho ni gukorwo we mitambo-ini hamwe na ithuĩ. Pablo mmoja arauga ari mitambo-ini ni aratwirorera asanti sana. Peter wagicoco kagumo ni ngatho makiria gukorwo mitambo-ini tuguthoma messages ciothe kuringana na uria aratwandikira na tugacokia ngatho asante sana. Tuthiete wega muno kiumia ni kiambiriria wega na ni tugukorwo tukioya ngie ngeru ya kuhutia ngatheti citu ria cigitamburukitio no nie ndithiete no hindi twambiriria njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari na mbere kwaraniria nani haria mona wa Facebook ni @Muthingi TV na tugithiete wega muno makiria geithikai muno cinengeithi gutumwo kuma kuria Church of Revelation God's Power Ministry Kafiria Waithaka na kuria tugitongoragio ni Bishop Teresia Wambui Kahiga na family yake geithikai inyuothe. Gatheti ya The Standard irauga ati rucini rwa muthi broke millionaires uguo ni horo wegie aria othe makoma makirutithania wira na thirikari ni turona uria gukoretwo na pending bills aya ni andu aria makoma magisupply indo citiganite services or products thiini wa thirikari no gakiona thirikari na on the other side ni gucagia muno makiria gukiriha andu aya marerikana they are now broke millionaires ni andu mariona igweta ni andu mariona makambuni ni andu makiriona maundu mekaga no riu mihuko yao ndirio nake ni tondu ni makorirwo magikienderia motungata mao na indo cia thirikari na mwena wayo ndigana kumariha. Iyo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation uguhoro wigie falling apart ni kiuria iroria na ni gatagati ka President William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua. Gatheti riu kauga Ruto and Gachagua is a back and forth over shareholding guhutia hanini miario ya president na tukaririkana akikoretwo icera-ini riake ria kuria mwena wa Nyanza region agithie na mbere na gugitwara mitaratara no kuria wa mwena ucio na ariko unera kodwa gikiuga it is primitive and backward for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not correct. Miario yake araugire atiriri ati ndarona gitumi kiiganu kia andu gukorwo matakwamukira motungata kuma thirikari-ini ona thengia wa murugamo wao wa kiuteti agikoreta Nyanza ni tuwega muno makiria aya ni anyiti mbaru a mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga nowe ari kuni araugire ndarona gitumi gia kwaga gukorwo agitwara motungata kuo ni tondu oro nao ni a Kenya. Iyo ni miario ya president ya Gachagua nake munini wake ni riku those who joined us late should not expect much at the expense of Kenya Kwanza loyalties. We will continue giving good jobs to those who stood with us from the beginning. Miario yake koneka ndiragitwarana na ya mutongoria wa bururi ni tondu we arauga aria othe marakorirwo magikiingira thiini wa thirikari macereirwo mari kuhindiria gwekagwo campaign magiari kuona nigetha makorwo magikirehe kioneki gia Kenya Kwanza o hindi yo kiambiriria no riu aria makorirwo kuo gatena tene acio nio magukorwo makigunika na tafarira oro hamwe na iturwa iria irathirwo na mbere gukorwo igikiheanwo ni thirikari tugakiona aya eri mena miario itiganite na nikio gatheti ya The Daily Nation iroria kiuria kia falling apart ni tukumurika icio na atongoria tuko nao ni tugutokorwo na mutongoria wa kuma kuria county ya Murang'a Faris Mwangi oro hamwe na county ya Nairobi aya eri tuko tukiunanira njungwa tumurike horo wigi utongoria wa bururi kwaria igukorwo haha ni miario ironeka itagukorwo igikinyitanirwo ni aya eri mena mwatuka jatukano ni yambia gukorwo igikinungirwo oro gatene ririkana ni gukoragwo na athathauri a maundu ma kiuteti
oro na ngimonaga kabere ni kuri hingo ngatheti uthio wa the Daily Nation ni onanagia reshuffle of the cabinet ikiuria kiu na ni turonire mieri eri thutha-ini gugikika undu ta ucio kwa hiyo guko ringi ni kuri na itumi heanitwo cironania hihi njatukano gatagati ka atongoria aya eri nitukumurika ngatheti thutha kahinda gatari kura Kenya Kwanza leaders appear to be reading from different script ni hororekera mukonde na nitoko tugitariria atongoria ria makiaritie thiini wa karatathi ka mugwanja ngatheti-ini ino na kukoya mwena wa America Kiptum's road to greatness gatheti rauga Kenya Kiptum na ni kade gutwa Kelvin Kiptum aragikorira gikihotana mahenya-ini ma 2023 Bank of America kuria Chicago Marathon na arakorwa gikihotana na ihinda-ini ria mathaa meri na seconds 35 gugakirikana ni ararehire ngumo nene muno makiria hundreds killed and thousands injured in fight between Israel and Palestine. Tuonete maundu macio magithii na mbere na kuhanika ukiokoro gutari na uiguithanio gatagati ka mabũrũri maya meri na tharĩkĩro nĩ irakorirwo gĩkĩhĩrĩria ona muno makiria mĩthenya-inĩ ya ira. Macio nĩ maũndũ tũkũmũrĩka ngathĩti nayo ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ the county government and the national government matirĩ na uiguithanio gatagati ka mbeca iria cikĩũnganagio the fight of control over nearly 100 billion shillings collected by the Kenya Roads Board KRB from the fuel levy. Ici nĩ mbeca cia magoti marĩa makoragwo thĩinĩ wa maguta na rĩu nĩ irairigwo kana irĩhũthĩkaga nĩ thirikari cia matura kana nĩ thirikari nene irikoragwo igĩgĩtongoria hakinya nĩ ũgayani wa mbeca icio ciũnganagio kũhĩtũkĩra magoti-inĩ ma maguta macio. Nĩ tũkũmũrĩka thutha kahinda gatarĩ kũraihu reke tũikĩrie oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria Kamau Mũcenangu nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku nĩ ngatho mũno makĩria urauga beautiful uko smart sana asante sana I appreciate pamoja hasana Kagera Moira kia Mwangi Division kuria Gatundu South asante sana Kamau Mũcenangu ninafurahia I appreciate unaendokera na ngatho muno ni tondu wa maundu maingi Ngai akenjekeire kia mbere ni kuhe muoyo na gukihe kirigiriro na ni ngatho muno makiria ni aria othe muratwandikira Dr. Huka uga ni arahuka wega ngeithaniria kuria thogoto mwena wa Kikuyu na wona Dr. Morris Waceke orona kio mugeithie muno makiria no kimwire no tugwethana ndirenda tuhutie ripoti haha mundu gwitwo Kithure Kindiki one cabinet secretary wa interior ni arakorirwo gikiheana mukana kuri ikundi cia dini iria njogomu ni tuyundu ni undu ukoretwo gikihanika muno makiria na ni kuma na horo wigi mainie na kuria mwena wa Kilifi undu wonekanire wa kuria Shakahola na hau niho maundu maingi magikorwo magikunika na riu Kindiki Unaniwe minister wa gitiri wa thiini guku bururi-ini ni arakorirwo agikiuma kanitha-ini kana gukorwo akiuga makanitha ni mabatie gukorwo mena uigiriki miario na araragia ari kuria mwena wa SK St Andrews Dederu na Dederu iri thiini wa county ya Kiambu na kuria arakorirwo akinyitanira na etikia a kanitha ucio agikiuma afitha a borithi onao ni magũkorwo magitumwo mwena wa Haiti no ni araugire uhoro ucio na ni tukuhutiriria haha ndina jamba imwe gwitwo Faris Mwangi ino nayo ni tetagira muno maundu makigimaine na maabitha a borithi ndaiguire Kithure Kindiki to ndathikiririe miario aragikiuga maundu maya matirugameire hau ni magũkorwo magitwarwo thiini wa bunge cia bungene oro hamwe na bunge ya Senate na nigetha makorwo magikirona na warie uhoro wigie gutwara maabitha a borithi bururi-ini wa Haiti. Ririkana bururi wa Haiti ni bururi ukoragwo na ugumirwo na ni maundu makigimaine no hagukuwa ugitiri na hindi ino turagituma maabitha a borithi tukaririkana na ithuĩ kwĩna mbara cironeka kule mwena wa Lamu oro hamwe na Sondu no ni arakiugire tutingituma maabitha a borithi na nja ithuĩ tutigwo tutakire na maabitha mararehe ugitiri guku bururi-ini. Ndenda tuikirie tumurike riboti iyo nigetha ngicokereria tunyitanire na Faris Mwangi oromo na Moses Mwai rucini rwa muthi tukimurika ngatheti na tugucimurika kuringana uria ciandikitwo rucini rwa muthi ni tariki 9 mweri-ini wa 10 mwaka-ini wa 2023. Christmas hakuhe festive seasons iri hakuhe tutitigitie thikũ nyingĩ mweri-ini ugithiite oro wega na ithuĩ ni twakiroka na nigetha tuthii na mbere na kumurika maria makiri ngatheti-ini oro hamwe na kurunga icuri cia bururi wa Kenya ni gukorwo nginyitanira na njamba ici cierĩ
na ihinda rĩa mũthia-inĩ biũ tabarĩra ya Igaguriro tũrĩrĩkĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ watho nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ arĩa manatunywo mĩgũnda, arĩa na manakorwo magĩkĩiyũkio mĩgũnda yao, angĩ gũkorwo magĩcererwo macira maya. Koguo nĩguo twĩbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Niĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, nĩngũkorwo ngĩcokereria nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa ACK mwena wa Ndenderu igongona-inĩ rĩrĩa Kindiki arutĩte mũkana mũrũ kũrĩ atongoria arĩa makuruhanĩtio ũhagũku-inĩ wa ũgitĩri mwena wa Lamu hamwe na arĩa manyitĩte itemi harĩ gũcokereria kwa ikundi cia ũndini mũgomu ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ mwena wa Shakahola. Bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu, ziwe zimeletwa na watu wanajificha kwa dini ya Kiislamu, ziwe zimeletwa na watu wamejificha katika dini ya Kikristo, ziwe zimeletwa na watu ambao wamejificha katika dini za kitamaduni. Kindiki augĩte marĩtwa ma ekowĩrũ anene a Lamu nĩ magũkorwo magĩcabithio ngathĩti-inĩ gũkũ akĩra imaramari icio ciĩtware moko-inĩ ma abitha a borithi, amu kwaga ũguo nĩ magũcemania na guoko kũraihu gwa thirikari. Tutaweka katika gazeti orodha ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao uchunguzi wetu umeonyesha wao ndio wapangaji wakuu wa mauaji ya wananchi pale Lamu. Oho Kindiki nĩ athingatĩte mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhukia wĩki-naĩ mwena-inĩ ũcio wa Lamu. Na tutaomba ambayo itatusaidia kuwapata wale watu, watupatie habari, na tutatoa zawadi maalum kwa habari zozote ambao itatusaidia kushika kati ya watu 17 na 19 ambao ni washukiwa wakubwa wa kupanga mauaji pale Lamu. Igũrũ rĩgiĩ ndeto ya gũtwarwo kwa maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti, augĩte no nginya bunge hĩtũkie ũtabania wa operation ĩyo torĩa gatiba ya bũrũri iugĩte. Oho Kindiki nĩ akindĩrire na kuga maabitha acio ona mangĩtũmwo bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti, bũrũri nĩ ũgũtigwo na ũgitĩri wa kũigana kũhũrana na ekinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maafisa wetu waungane na maafisa wa nchi zingine katika ulimwengu katika kikosi cha kujaribu kuleta amani katika nchi ya Haiti. Nchi ya Kenya imeambiwa iwe iongoze, lakini hii itakuwa operesheni ya kuleta amani kule Haiti, mambo ambayo yamependekezwa na Umoja wa Mataifa kuomba Kenya kutuma kikosi cha askari wetu wa polisi ya taifa kuungana na wenzao kutoka sehemu nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ombi hilo serikali kwanza itahakikisha tumepeleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kindiki oho nĩ augĩte matirarega harĩ mbara ya kũrũa na njohi cia ibango hamwe na ikundi iria ciehithanagia na ũndũire mũno kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, kiuga honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra ndeto icio igũtigara irĩ ng'ano iria cirĩthomagwo mabuku-inĩ. Kuna wakora ambao wanajificha katika maneno ya utamaduni kuumiza wananchi na kueneza itikadi potovu hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine. Bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu, kueneza itikadi potovu ikiwemo ukeketaji wa wasichana na akina mama wazee. Tumetoa amri kwa vikosi vyetu vya usalama. Handũ-inĩ ha Muthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere.
Mwiroreri wa Muthingi TV, riu turi na uhoro mwega kuri we. Uri na mweke wa kwihotanira kimandika gya ciringi 100 mbeca baribari kuma gwa Kuza Biz. Guthaka ni uhuthu. Urahingura thimu yaku, ugathie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number ugekira 825454, account name ugekira Muthingi, ugacoka ugekira ciringi 99 peke yake. Ririkana o uria urathaka maita maingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira. Wihika hike ukorwo uri umwe wa ahotani a mbeca baribari a o muthenya. Muthako uyu ni mwitikirie ni ruhonge rwa kuramata mithako bururi-ini BCLB na ndwitikiritio kuri ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18. Thaka na uigiririki. Muturire-ini uyu ni ugutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pasta, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete No nginya wambe wamukire mundu hietha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Gatho ni twacokereria rucini rwa muthe tukimurika ngatheti mbere ya Huduma Day muthenya wa rucio bina na holiday na muthenya wa muthe ni mwambiririo ni twagike na muno makiria kunyitanira na njamba ndakwira tukunyitanira nao. Twina Faris Mwangi kuma county ya Murang'a kuria Biri Ward na twina njamba kuma county ya Nairobi na ningi Kiambu akoragwo ari cieri na tuki ni Moses Mwai. Karibuni sana. Asante sana. Tukena kunyitanira na inywe. Tukenaga Mondays tukiambiriria kiumia. Tukiambiriria kiumia giki. Tukageria korora maundu marari kuo. Yes. Na nikie ndienera na maundu maingi. Abe tugeithie muthikiria witu wa Muthingi TV. Kane kanya kangi twaheo ni mwathani. Tukanu tugeria kwaraniria twore maria makiri ku mabururi-ini. Na twere andu akuria gwitu Murang'a. Mathiete muno makinyita uhoro wega muno. Ona kuria Nyeri ndio ni makunyita uhoro ucio kuria Rware. Yes. Ni kura gwitagwo metumi. Magoro. Metumi. Metumi digi magoro ndio ni kimwe Kamaru ni aminira muno. Handu inagira hari uguo hetagwo Maheci. Na kirabu ke hari uguo getagwo Kahiriga. No ni giathirire. Ni maundu maria mari ma tene. Nduguo hindi ria athire haria Kahiriga akinywa kanyamu athiaragana. Agikora ni kiri atia. Muhiki no atumira huto wira. Huto wira. Ni muthuri uri mataro maingi muno. Tukimwendete nyimbo ciake no tuthikagiriria. Aini ni muringi. Aini kuria Murang'a ri. Riu 80% ni aini ni Murang'a. Na muno magitongoretio ni Gatanga. Gatanga ndu na hao niho nao ni meyukiriirie muno.
nikuo kwa wa mama wa mama acio ragweta mundu agwetwa kiria kigia aria angi aya matikire ingi no rumono wakahutiri ni hari ungi wetagwa Queen Jane no mukorereirie muno ucio nake ni atwinagira muno tuge weekend yari njega yes na twagithoma makanitha-ini na turakihunjio ngoro irahehenjeka no ruma maundu mara namo magithite ma dunia namo makire o maingi no tugitwo kirungarungaga ukiona kura Israel gugikaire maundu na Hamas na ngurubu icio cia itoi amwe mahitanira muno na tukiaria macio ri twakiaria itoi ingi nacio twinacio kuria Ramu nacio no iragika maundu matagirire o tugithia na mambere na makuria Haiti ni ndiraguthukite kuugwe na mitambo na gukina horo mwingi kuria Haiti no tukugirungarunga icio okay asante sana ndakena muno bwana Mwai ndika ni uranjikiire ka poster kana mbica kionire ari gifatithi kana gifatithi ronire kana mbica ndero kigia kiria kana gia kurinda ari handu ara ni kurinda ara rindirwo ni kuiganira rui we majoine cia thirire na iria cikũrũkaga tũrari gũkĩra gũthiĩte no gũkwagĩra tugeithie mwĩroreria wa Muthingi TV nĩtũramenya nĩ matwĩroragĩra mokĩrĩte mũno kuma kũrĩa Gĩkomba tũrorete Isiri Kasarani ona kũrĩa Maguguni tuoka tũrore marĩa me magathĩti-inĩ na tugatuĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo mũgĩcemania o mande haha koguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai twacokia ngatho twagĩkoretwo na weekend njega twagũthire kũrĩa Gĩkũyũ Men's Conference twenda gũgĩthura patron witũ tuoneka nĩ tũkĩgĩa na mwaria wa rũrĩrĩ gĩtĩ kĩndũ nĩ kĩrũirwo mũno o mũndũ enda kuga nĩwe mau nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ we mũthoni ndakwĩrĩa gũtuĩka mũndũ ũrĩa wĩgĩtĩkia igũrũ mũno thirikari-inĩ ti gũtuĩka nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ he makinya marĩa akinyaga koguo no tũragĩthiĩ tũmonete na twakiugire nĩ tũkũhingũra o constituency kana ward kũhingũrwo gĩthomo gĩa gũthomithia ciana citũ nĩ ciũrĩte mũno ciauga rĩu nĩ Kenya na Kenya no amenya twĩ makabira 43 yes no rĩu hingo ciothe ũraigua ciana citũ iratwaria Gĩthweri nĩ ciagiria andũ a gũcirũnga koguo nĩ twaiguire patron Thuo Thenge auga nĩ tũgũthiĩ macinani aya ũrĩa wa ngũkũ no wa ngũkũ nĩwe patron nĩwe araheirwo patron rĩu tũthiĩ macinani tucokie rũĩ mũkaro na ciana citũ ihote kwaria Gĩkũyũ twacoka tũragĩũka kanitha angirĩte ũguo he andũ ndĩracambuaga ndĩrathiĩ kũrĩa Ecclesiastes 3:1 ĩrauga o hingo season yothe hingo ciothe o ũndũ na ihinda na kwĩna season nĩ icenjagia koguo na maũndũ marĩa tũreka na marĩa tũraria tũthiaga tũkĩmacenjagia no tũkĩmenyaga ũndũ no rĩthiĩ no hinge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo tuthiaga tucenjana tuikarage na maũndũ ũrĩa marathi mokĩte koguo na tũgĩcoka kũrĩa gũthomithia ciana Gĩkũyũ no twenda kũmonia matige kũra mũno makuhĩrĩrie mira na desturi ciao tutige kwĩragwo atĩ o hingo ciothe twanyitana watuĩka nĩ mũngĩkĩ woka no Maathai mathi kũrĩa nyama kũrĩa gĩthaka gũtuĩkaga nĩ ũndũire koguo nĩ tũrahoya Gĩkũyũ gĩothe tũnyitanĩre na tucokerwe mũkaro nĩ twakena no patron nĩ kuga rĩu nĩwe mwarĩrĩria tiwe mwarĩrĩria wa rũrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ wa kũrũnga maũndũ marĩa marathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire ndĩ patron nĩ kuga atĩrĩrĩ yes hĩndĩ ĩrĩa ũguo ũraigua Moi agĩtarĩria rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwacemania rĩ nĩwe mũndũ ũrĩa maita maingĩ wonekaga akĩheana mwerekera na makĩria mũno ya mothe ũgĩcokaga mũhuko tondũ maũndũ nĩ mabataraga mbeca mũno makira rĩ we patron arĩ haikie kĩ na ngwĩciria mũndũ wa ngũkũ ndakĩagĩte na gwetha andũ arĩa mangĩhota gũcokanĩrĩria cukuru icio nĩ yenda ona gũkorwo andũ magĩikarĩte handũ ti mũtĩ-inĩ koguo nĩ athikagĩrĩria atongoria na agathikĩrĩria andũ arĩa marenda gwathwo agakorwo gatagatĩ kao nĩgetha ũhoro ũcio woka wagĩrĩire gũtigatuĩke muga mwathi gũthomithia ciana
mucoke muthi mucike maundu maria matagirire nikio kurathuragwo patron nigetha ukona wagiriru na njira njega mwanjikira ciugo muongerere mucikira hinya ingi turarirwo ira mutongoria handu wothe akoragwo ni mutongoria ungi sacrifice time and money niguo turerirwo kanyamuri nigabata tondu na gugikinya hau aragithio ri ndio itu niguo ndio hatigithia gwati oro uguo hari anake ndari nao last week makijira ni magakorwo irarikeno ni muranga ni irarikeno ni makijira tugathie gutonyo ndungira ciugo we hari kimoroni gutonyo ndungira ni kuheo horo kukundio horo kirira kanyita ti kuhuta hutirio na ndio unaamenya nironi twahurire turageria gwitetera tondu anake itu athuri aria rucio ni matuikite makaigira njohi-ini muno na haro no njohi yaingirwe rahurwo haha iguru kuria thiini ti kwega na tumahe magere take responsibility yao matie gutigira atumia mamenye muthuri mugikuyu agirire gukorwo akirora mucii wake agithomithia ciana nigetha igie uge gutuika ruru rutari njau ni kuhuka ruka asante no taho agweta hau ha njohire uhoro wa kuhurana na njohire ni tuhuthagira njira ria tagereire tondu tuhuthagira hinya kunina njohi ndu uhoro wa guthomithia andu na kuhe andu kirira kuu uregwa moi akiuga ni undu wa bata muno uturona twathikanitha-ini tuthoma Biblia yakwa ni kuri uru na ni kuri wega ukiura njira-ini ri ni gukorwo na uru na wega na ni wona maita maingi ri andu ni maboraga ti wega taugithi haha tauni ino etagwo Kijambe ri Kijambe no me gutinywo njohi gutinywo thigara niguo ni missionaria na gutire kiboko ikoragwo ho kana andu mahuragwo no ni tondu wa uhoro ucio wa gutaririo makeragwo indo ici ri tinduki kuu ni tungicoka haria heru ri gitu tumataririe na mahote ku understand maundu macio na ithuĩ harĩa turamera rĩ tukorwo twĩna rekondi njega ngudu mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ mĩega nĩ tondũ ndwakĩha nĩ arimũ arĩa meraga andũ gathigara nĩ koru kũnyua kekanua no nake karĩ oki karĩ okanua twahota kũrũnga maũndũ macio rĩ ona njohi ĩyo nĩyo ĩrĩthira automatically tucoke tũmacaririe mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ maũndũ makorwo magĩthiĩ wega rũrĩrĩ nĩ rwarũngara rĩu rĩ magũcoka o harĩa hakĩrĩa tumahatha thank you kwa gĩrĩta mũno ahau nĩho hararehe thĩna mũno ndĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Daily Nation na nĩ ndona mwaingĩra mũnyitĩte ya Standard oro mũndũ na ndikĩũĩ kana nyambie nayo reke nyambĩrĩrie nayo ĩrauga broke millionaires nayo ngathĩti ya The Daily Nation ĩkĩũria ĩroria falling apart Ruto and Gachagua in a back and forth over shareholding neno ni gitumi gya kuga a broke millionaires ni tondu kuri andu makonjwo makiandikanira agreement gatagati ga gukoma ge supply services and products to the government na matire mari ho gathiti ramita a tender gamble. Doing business with the government can be lucrative, but in some occasions the money has always been on paper, with pending bills running into hundreds of billions. Government suppliers are regretting their business decisions to wade into the tender businesses. Hari mundu mwe waritie rugano rwake no twambiririe na rugano ruru na mundu ure torina nano ri niwe wakorirwo akihotana tenda ya NOS mukurita ngimura no nyende gutenda mai mukijira dige tiga kwaria kwanza ndagiririo ngirira kwaria miario ni inywe ri nano ri aruga at the moment I don't even know my fate. I am now waiting for the creditors to come and take the remaining things that I have. Aya ni andu aria maheanaga indo thirikari-ini magaikena muno no ririkane ona ugitenda ni mwanjirie kureka process ona ungigakinya kuhotana tenda no ni twambe tumurike ina bigger picture ni tukurika thiini wayo twambiririe neno Mwai Mr. Mwai na Faris nyo mwanjirie Muthoni maundu ma gutenda tiga tondu ona kimenyithia kiu ki gatheti-ini ni uhoro muriku uhoro atenda yes ni horo utwikite kieha thiini wa bururi witu tondu mahinda mothe wira unatwika ni ukurutika ni uraheana tenda kwa ni thirikari ni matumagira process njega muno ya kugathĩrĩria magatheti no magakorwo uhoro ucio ni marikitie ni already maheanite tenda icio
na nĩ ũtuĩkĩte ũhoro wa kũraga andũ aingĩ ngoro ona to kũraga ngoro ona angĩ magakua biũ angĩ nĩ agũrũku tondũ nĩ ũrakĩra ũguo ũkarigwo ngũmĩrĩria kuona indo ciakwa igĩũka gũthiĩ bengi nayo nĩ yagire tha tondũ ona thaa ici ũngĩthiĩ na marũa ma kuonania nĩ waheo supply kĩndũ matingĩtĩkĩra tondũ nĩ maramenya thirikari ĩno ndĩrĩ na ĩkoretwo ĩtarĩ na wĩhokeku wa kũrĩha mbeca ũrĩa mauga na ngacoka ngeyũria kĩũria tenda yothe ĩgĩkwo nĩ thirikari gwĩciria gwakinya financial year mbeca icio korwo cigĩtwo kando iria cikwĩkwo na nona no ũgakora mbeca icio iratwarwo maũndũ-inĩ mangĩ koguo mũndũ ũrĩa warĩ tenda ĩyo ndangĩhota ona hanini gũkorwo akĩrĩhwo mbeca ciake koguo gĩtũmĩra mbia ciake no investment ĩrĩa yeka agoka kũrĩhwo rĩngĩ nĩ thirikari ĩgoka koguo nĩ gakorwo ĩkĩhũthia okorwo nĩ bara thondekete bara ĩyo agĩthiĩ kũrĩhwo ore nĩ yagĩire marima ona makarigwo gwatũmwo engineer bara kũria nĩkĩ ũrarĩhwo koguo nĩ kwagĩrĩire ũcoke mĩtaratara yagĩrĩire waheo tenda mbogũthwo 10% yaku wambie wĩra no rĩhwo na kĩwango matiheagwo na kĩwĩra gwa wambie wĩra wauta percentage fulani nĩ mũgoka gwĩkwo na gũka gũkorwo engineer yagoka bara arore okorwo nĩ supply ura supply indo ũkerwo supply at the time wakinyia warehouse nĩguo aheo 10% already wabete ũkomba mbia na 10% ĩyo no ndĩngĩigana kũrĩha mbeca iria ũkombete so ũgakora nginya andũ nĩ marendia indo goro makĩria ũngĩgwa mũndũ wa supply thirikari wĩciragia nĩ gũtonga tondũ nakĩo kĩrahũrwo double nĩgetha ũkĩoneka nyamũ no ũrahũra double ũkĩmenya ndũkarĩhwo na mbeca ici ciĩho nĩite already mũkiuga tende ĩvoterwo mwĩna mbia icio ũndũ mũngĩthiĩ kambuni mwĩre ke mbeca icio tũ supply no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩrire Kenya kũrekwo maũndũ marĩa matagĩrĩire na njĩra ĩgathiĩ ĩgacemania na mũndũ ta ũcio ũmwe arathiĩ akererwo tenda na no tenda ũkĩoya no nginya wambe ũneane 10% andũ arĩa maragũcainĩra gwatuĩkire corruption yaingĩhire nginya kũrĩa thĩinĩ no nĩ ndĩrakĩona kidiki nĩ ageretie kwanjia kũrũa tũharo tũ ndonio ira nĩ manyita thigari cia traffic iragia andũ bara manyitire andũ a KRA koguo nĩtũkũria wĩra ũcio ũkorwo ũroretwo mũno na andũ acio mahote gũkinyio magoti-inĩ na matigacokio mawĩra-inĩ mau nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hau ũreruta wĩra ta ũcio etigĩre gĩtuĩke nĩ kĩambĩrĩria kĩega na gĩkorwo kĩrathiĩ na njĩra yagĩrĩire no gĩtigatuĩke nĩ kĩambĩrĩria mathi harĩa nĩgetha marekio kana mũndũ agwĩtia mbeca agwĩtia nyingĩ nĩgetha akĩnyitwo akahota gwĩka atĩa gwĩtetera koguo ũhoro ũcio wa tendering nĩ ũkwenda thirikari ĩrore mũno tũtige gwĩkaga tender kũheanaga wĩra gũtarĩ mbeca cia kũrĩha haya nĩgetha tũke harĩ Faris page 4 ĩrameta broke tycoons when tenders send people to an early grave haya nĩ makuagĩa biũ ũguo mwaiauga na ngĩrora haha rĩ nĩ gĩtũmi gĩa kuona file ici nyingĩ ihũrĩtwo mbica no mũndũ ũyũ nyitĩte an empty wallet ĩndĩrĩ ona kĩona kĩng'otore no file nĩ ũrakĩona nĩ ekĩre tendering na ũgakĩona file ciake na tarĩki cia hau uga mbeca ci maratathi-inĩ ciandĩkĩtwo no wetha kaci hatirĩ ndarĩ na kĩndũ a new governor comes into office today. Forget that money. We have suffered the most because of the regime change and are reduced to nothing. Ino nĩ mĩario ya Simon Gichuki ni Secretary General wa Association of Public Suppliers arauga atĩ angĩkorwo nĩ Faris ũrarĩ governor eherio gwĩkĩrwo Mwai riganĩrwo angĩkorwo atendire ihinda rĩa Faris na ndwarĩ mũrĩhe sahau nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkĩaria ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũranyarira andũ aguo tondũ andũ aya othe marutaga mawĩra maya rĩ ti andũ a nanja nĩ andũ a bũrũri ũyũ na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ bũrũri nĩ ũnganagia mbia nĩ ũnganagia mbeca nĩ tondũ ciruta wĩra tondũ thirikari maita maingĩ nĩ tũcokagia tũkaiga ti ya kũgũra biacara no nĩ kĩeha kĩnene mũno atĩ ona tuongania mbeca icio ciothe rĩ tũcokaga gũka kũnyarira andũ aitũ thĩna tũkorwo naguo wa Kenyans kana wa thirikari especially rĩu teno rĩu tuge ya Uhuru tũgoka ĩno ya Ruto tondũ Kibaki rĩ
ninete maundu muno horo wa pending bills na kibaki kiria kaga kunina ate kibaki urekire oganagia mbeca ona ogania mbeca ri waheo wira ri kwaheanago wira waheago wira mbeca cire hau no tira kwira gwatira uheo mbeca ugacaririo ki mbeca ugacaririo ko ukiheo wira ri mbeca cia kocia na nikionaga na yale ya period of that days kuriho warikia wira na ndiakiraga hau tondu mbeca cire ona Uhuru ona okari tamu yake ya mbere ri ari njaga muno gutiari na pending bills icio nyingi tugia tiriri thina tu no gwa thirikari ri oya utongoria uguo no thutha-ini tukirikiria arari na mathina maingi nguzia ni tondu ma project makingihira muno thina tu no gwa thirikari ri na niho thina ukirite muno ri na ndio haria thina ucio haria twihota kunina ri ni ati thirikari yunganagia mbeca ona nginya budget making tondu hau no horo korwo umite hatu githondeka budget ri itu ya bururi ri tu ikagira mbeca na tutireka uria tuga atiriri ndu yoko ni tugane ta county no ko ni ta cai twanywa twagire kuga tunywa cai wigana ona oko ni ngari ri cinywa maguta maigana ona tuga quantify macio tu mweri magathi ginya mwaka na maundu mangĩ rĩu tũgatwara budget making no thĩna wa bũrũri ũyũ witũ twamba gwĩkĩra mbia twĩkĩra mbia tũkaiga Muthoni ũkũhũthĩra mbeca irĩkũ na nĩkĩo wonaga nginya kwĩna raci ya kũhũthĩra mbeca icio tondũ mahinda nĩ mathire wero atĩrĩrĩ kwĩna birioni 10 wero ũhũthĩre na wiki ĩmwe ũngĩhota kũhũthĩra mbeca icio na wiki ĩmwe koguo rĩu nona mũndũ agoka na maratathi ihũrĩtio wĩke atĩa njia gũthiĩ handũ hangĩ mũndũ agoka na kendia kĩega mũno mwathi makaria na mũtongoria haria akĩro kendia kĩu oka nakĩo rĩ ta thiĩ quantify ta mbeca gĩũke kione mbia rĩu kuona atĩrĩrĩ process ĩno ya maũndũ maya maitũ ma mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari rĩ is always a fraud na nĩkĩrona rĩu okorwo nĩ ta mawabici ma twĩ namo tũraigire gũtirĩ na mbeca no ũgakora nĩ hĩndĩ mbeca irahũthĩka mũno twakona budget ya mũndũ okorwo nĩ ta office of president yahũthagĩra kĩndũ ta 8 billion ũkorwo nĩ ciakinyia 16 billion ukarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratiriga gwĩka atĩa appetite ĩno ya maũndũ na nĩ kĩu kuona mbeca rĩu okorwo nĩ ta icio cia mũndũ ũtoĩ ũraigua eteire oke atahwo rĩ tondũ ona statement ĩyo yake arĩ already nĩ atahĩtwo ateire andũ arĩ wa mũico moke meke atĩa mamũninũkie harĩa ekĩte atĩa atigarĩte ũkona mũndũ ũcio nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno maũndũ-inĩ make mothe agakinya hau akinyĩte nĩguo ahote kũheo tenda ĩrĩkũ na nĩ rĩu atĩ ũkĩheo tenda ĩyo rĩ nĩ mbia 10% ĩno wero atĩ nĩ ũkũneo rĩ already nĩ wambĩte kũruta na kũhakana koguo we gũtirĩ kĩndũ ũrĩ nakĩo na mbia ici gũtirĩ kĩndũ ũrĩ nakĩo rĩ aratarĩria auga Kenya nĩ aigua kũgwa nĩ mũrimũ wa kĩbaba amenya mbeca iria cigĩkomete mabairo-inĩ mau na ndarĩ arĩhwo arauga atĩrĩrĩ nĩ kinya gũkomba mbeca icio ugire Kenya nĩgetha ũthiĩ ugatende nĩ kũrĩa amwe Kenya makombaga ithe gũtirĩ criteria ũbatiĩ kũmeet nĩgetha wonanie wĩna capability ya gũtenda maũndũ mau tũngĩcoka hau Falesi arauga yes gwĩciria tendering tedekiuma financial year mbeca ciambaga gũbangwo cia maũndũ marĩa megwĩkĩrwo rĩu inyuĩ mũgathiĩ mũkabanga ũndũ ũyũ tũgwĩka no nĩgetha tũrute tender koguo ũngĩrora hingo ya Kĩbakĩ ũngĩaheo ka LPO gakorwo kembia no gwatwara bengi national bank iguithania na bengi ĩrĩa waingĩra tondũ nĩnamenya mũndũ ũyũ akĩruta wĩra handũ haigana atĩ nawe ũgathondeka mathabu maku ũkamera ingĩtũmĩra mbeca cigana ũna gũkorwo ndĩkĩtie kĩwango kĩrĩkũ koguo nĩ magakorwo magucia mbeca kũrĩa merĩhe no like now ũngĩrekia LPO handũ ona cionekaga tarĩ cia maheni koguo nĩkĩo wonaga gwathiĩte na njĩra ĩyo yagĩrĩire no ti kuga atĩ tũraka bara ĩrĩa nĩ ta making tũreka ũgacoka ũkauga taborege mbeca icio nini cite mara mũgacĩra gaka maũndũ mau nĩ marehire thĩna na magĩkora nĩgetha wĩtĩkĩrĩke kuoya tende ũhe kĩwango kĩrĩa kĩa mbeca wagĩrĩirwo gũkorwo nacio mũndũ ũcio ũrakũriricĩra akũiyĩre thiri kũrĩa thĩinĩ tende wagĩrĩirwo gũtendwo na tũmĩhete mbeca cigana ũna acio nĩ ũraigua magetia kĩwango kĩa mbeca so ndũngĩkorwo na mbeca icio ũigĩte na ũngĩkorwo wĩ nacio urutaga wĩra wa kinya gatagatĩ ukabidi ukombe nĩgetha top up ugacoka wĩra ũrabangĩte ũkũruta na mĩeri 6
wakora wira ucio no athie mwaka tondu ina mbia riu getha government wengiuka tau ni ndikana hete demo ndahurite ndautete ya gwikira matawa mothe ma land mawe hingo ya governor wa mbere Kidero no tende yo ndokire kuriho ni governor ore waingirire so nekiriho ndaregirwo mbeca nyingi muno tenda ari ya milioni 3 rono wareho milioni nginya ukoria ati no ukiriho tha icio ndwenda gwiciria niki kiu marenga tawape wonene wanegero gacike kau to mbeca icio ni kura irori rona tani cia thie riu mathina mau mangiagire kunio tutige kurani thirikari tore andu mararani muci ati no ukore ni ugurire indo wagura mutu muingi ukaugaca mbeca ici gwira kura mutu rireke ugacemania na thogithi ukagura ukathukia budget yako thirikari ni tuike ya gufuata njira iria yagirire nigetha andu aya matie gukorwo mena mathina mena ma tendering na mawira ma thirikari mahote kurutika tondu ici matikirutikaga nikio urona atiriri tau twacoka kura makaunti tau ndonire mutumia urari haria kiria karau eriga gukua kuria kaniki ari na thina muingi muno kitia gatahona maundu macio mageka tondu thina ona guo ri naguo ri nona tu maundu tutu turiga twaguka metha-ini tukariho na ihenya twagiriria mundu urutite wira wake genuinely one mbia ciake na nikio rona ucio ona iguru na andu aingi onaga makiigwo ri mbeca cio ni ciikiri atiri ni mundu urutite wira wake na njira yagirire ona ko ni akihakania maundu mara mangiri autite wira na njira ikatia na ikuru ona magavana na mo maria moka kana thirikari iria yoka nao maroka na andu ao mathiamba kwamba gwika atia kwamba kurora marutite wira riu ri guthira mbere twagire kuga atia ni kwagire gukona matho maritu muno matho maritu o ta maria Kibaki arehete ona waruta wira mbeca igakorwo tondu maundu macio no mathirire uguo tondu ona wiga ati wira no waruta ati ni ugetera mbeca cigeka tau ndaigua thirikari ino ikiuga ni heanite mbeca makaunti-ini maratira magitwira gutie mbeca matigitie cia makaunti no pending bill cirio hareire no igwa riu ona tuthie turaigua handu mambitie kuriho mbeca cia ukarigwa atiriri ni kari project maingi marambiria gwika matambite kwamba gwika ati kuriha mathiri ni magi ukona watho muritu search thati ati mundu ucio angikorwo no anthie mweri umwe kana mieri iri atarihetwo mbia ciake na wira wake ni mwega ni wani hari mundu agire ukura agithii goti agathii goti-ini na charge mbeca cia mundu ucio irute na gutiagire kwamba kurutwo mawira mangĩ mawira mangĩ ni magatigo pending bill itekite atia haya tondu muraheana mawira mangĩ mutarihite iria ciekuo nacio nacio igoka igatuika oki riu maundu macio marathi meonganire na ni thina munene tondu kinya ni mareruta muoyo hari mundu ndirero haha we guthithirie ngari-ini ahurirwo thimu ni mutumia akirwo ni oka gutahwo na ti mbeca nini athire gutahwo tondu ni awite mbeca he owed I think about 15 million niguo ngathiti rauga cia cabling computer software he did to a county government na ona ndarihitwo riu ni agioka gutahwo na haria mutumia ungi ngathiti rauga she closed her business and became a housewife after her push for payment bo no fruits koguo ni cenjetie miturire ya andu ingi tubatie gwika atia tondu tugikungwira devolution at 10 niguo ngwiciragia ngithoma rugano ruru devolution turamikungwagira miaka 10 na ngarigwa atiriri county ndingihota kwirani for instance kuria Murang'a umite kuria county ya Metu ndigiona Kiambu ino ya Njambe gwitwo Mwai tondu the moment devolution yokire ndeciritie irenda kurehe motungata hari Muthoni nguhiriria haria na cucu na nikio ringi turehagwo tukarengwo mbeca cia magoti uguo ndingi sustain yo yenyewe itakwamba gweterera gioko giki kinene kuma kuri thirikari nene kiria mekaga ri correction ya revenue ri tau ni ronire hindi gicunku ari na tukamera guku twa mbeca arehagirwo ki na tu suitcase arehagirwo na tu suitcase na kirwa atiriri ona wetikira tuthii na mbere mara maturutaga ri o muthenya ri no tuhote kukuhengera 50 million o muthenya ukarigwa atiriri ucio ni mundu aya arehire arehia mbeca icio mathondekete mbia cigana atia agĩkorwo no marehagĩre mũndũ ũmwe 50 million nĩguo mathiĩ na maũndũ ũkona atĩrĩ ungumania rĩ ũyũ twaria ũhoro waguo rĩ nĩguo ingĩhira mũno but still ona mbeca nacio magĩrĩria kũngania rĩ tondũ tau Nairobi ndĩrona rĩu marangania moganagia 9 10 mathi gukinya kindu 20 billion marongania na thirikari nao nĩ ramahengere ingĩ ta 21 icio mbeca nyingĩ mũno no kaigua atiriri pending bill
no nyingi biũ no irathi na mbere nĩ kuonania atĩrĩrĩ harĩ maũndũ matareka atĩa matarathiũra tũcoke kĩũria kĩu waiga kĩa mũndũ ũcio weyoragia rĩ tondũ nĩ ũrutĩte wĩra rĩ niĩ ona ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ona atahani moke gũtahana kĩrĩa ũtangĩkorwo nĩ rĩera wa supply angĩkorwo wa supply indo rĩ na no onania mbeca iria wakuĩte watwarire indo kũndũ kũna rĩ marĩa gũthiĩ gũtaha kanjũ nĩkĩ kana gwa thirikari ũkũrĩa watwarĩte indo maroka gwaku ndwa supply indo ũgĩtwaragwo wa supply indo ũgĩtwara kĩ kwa mwai kana thirikari kana waka na nĩkĩo matambire direct na tondũ no ameria atĩrĩrĩ mbeca idakopa rĩ cia kũruta wĩra mũna okorwo nĩ ta mũndũ ũcio computer icio wa supply rĩ atwarire gwa kanjũ matigĩthi magĩtahe kũu gwa kanjũ maroka gũtaha indo cia bũrũri-inĩ ũyũ witũ na nĩtũĩ bengi hetwo marũa ma gũgũtunya kĩrĩa wĩnakĩo tondũ ũngĩthiĩ wĩige ngiri thaa ici ndũkaruta rũciũ ngiri koguo contract-inĩ nĩkĩo ũrona matanathi direct kwĩ mũndũ ũrĩa marenda ũkorwo wĩ gatagatĩ tondũ matirĩ kĩndũ kĩtagwo loose matiendaga kũ-loose na ikio agreement yaku niyo nyene mũiguthanĩte na thirikari ĩkũhete wĩra na mũgandĩkanĩra nao no nĩ marenda ũkomba nĩ marenda kũmenya ũreka na mbeca ici ati no ũngĩremwo kũrĩha matiendaga kũmenya kana wa succeed gwĩka maũndũ mau so nĩ ũhoro ũkoretwo na kĩeha na nĩ ũhoro ũguo woria tũgĩkũngũĩra 10 years devolution nĩ ũhoro wagĩrĩire kũrorwo mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere tũtingĩtũra tũthuragwo nĩ mũingĩ mũgacoka mũgatuĩka ngombo ya mũndũ ũmwe tondũ MC ũrĩa mũthure kũrĩa kaunti-inĩ atuĩkaga ngombo ya governor tondũ erwo athiĩ kũrĩa kũrora governor wĩra ũrĩa araruta onake wĩra angĩruta na kũngĩaga kuma old level mbeca ciethwo kuma old level cithiĩte kũrĩa kwĩ governor mbeca icio gũtirĩ hingo igakorwo igĩkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo twagĩrĩire kwamba gwĩcirio haha thĩ mũndũ ya ward yake watho ũratuĩka tũtware kũrĩa by pattern na andũ makanjia kũhũthia nĩ watho ũngĩhota gũcenjia na mbeca ikorwo igĩteithia ward o ũrĩa ĩhuana tondũ gũtingĩtuĩka ward ya CBD ĩno ĩ Nairobi gatagatĩ nĩ ũrakora kwĩna marima ati kwĩna kũndũ gũthũku tawa nĩ ũhorete na andũ acio nĩo kumũrarogota revenue ĩrĩa nene mũno ũkonania mbeca ingĩra kwĩ governor nĩ ararora agathiĩ o kũrĩa Rwai rũrĩa ũtanahota kũrehe mbeca ita iria CBD irehete agathiĩ kũ-invest mbeca cia CBD agacitwara Rwai no kũngĩkorwo o ward nĩ yamba gwĩciria ndĩrenda gũtũmĩra return ya taxpayer ngũmĩcokia na kiasi kĩigana atĩa nĩgetha ĩno ĩngĩhote gũtwarwo kwĩ national government kũngĩgĩa na mikakati ĩyo MCA agakorwo ũrĩa gwatũra tene kwĩna kanjũ every ward na nĩ itũraga nginya ofici ciku ũgakorwo na kathibitarĩ gaku karahe andũ aku ndawa nĩgetha kĩrĩa marĩha nyũmba iria irarĩha kanjũ nĩ tiga gũka kũrĩha direct nĩ ithiĩ irĩhe harĩa no mbeca account irathiĩ direct gwa kanjũ no maratathi maroka gwaku nĩgetha audit oka kwa audit kũrĩa mbeca iria mwĩkĩte atĩ muonete kwamenya mũgũcokerio na return yake nĩ gũkorwo na andũ arĩa constitution ĩtũhete andũ 21 mahingũre account mbeca icio ciacokio ward chairman wa mbeca icio nĩ MCA nĩwe ũrĩa mũrenda twĩke atĩa twende twĩkĩre tawa harĩa nĩ ũraheana tenda tondũ mbeca ciha na tenda ici kĩũria nĩ iheagwo mwananchi wa kawaida nĩ ndonire tarĩu kwa mũhiano wĩ governor na Faris nĩ your brother of course nĩ ũkwĩra Faris haha nĩ tũrenda gĩkombe tu supply gĩkombe gĩa ciringi 20 agũ supply na ciringi 20 kweli ini tondũ nĩ ka favor wa mũhe na nĩ your brother na nĩ nyonaga gĩkombe gĩkĩ no kiume kinya ngiri ĩmwe nĩgetha wĩrĩhe nĩkoragwo no ũkorwo yambaga gwĩkĩra assembly yambe hũtũkio no ciahũtũkio gũka kũrĩa ikaigwo rĩu nĩ ũramenya ũgĩtua kũheana no gĩkombe gũtirĩ hingo ũngĩheana gĩkombe gĩa ciringi 20 harĩa ũthiaga harĩa nyama kĩmoka gũra gĩkombe atĩ na ciringi 50 koguo ũmenye gĩkombe kĩu rĩ ndũrathiĩ gũtũmĩra gwaku mũciĩ gĩoka kĩrenda gũka gũtũmĩrwo nĩ andũ
koguo nĩ gĩkĩragwo mbeca cia transport kuma harĩa ũrakĩgĩra nĩkĩo gĩkorwo kĩ igũrũ hanini no ũcio tiguo thĩna mũnene nĩ gũkorwo atĩ kambuni iria cingĩrĩtio iraingĩrio tondũ we nĩ waingĩra Muthoni atĩ nĩwe watuĩka gavana ũkera andũ aku thondekaga kambuni wĩingĩrie ndakĩonaga kinya KEMSA kambuni ĩtaninĩte mĩeri na githĩ gũtirĩ criteria nĩ ngũrĩtie kĩũria kĩu like kambuni nĩgetha ĩtende kĩndũ nĩ kũrĩ thikũ iria ĩbatiĩ gũkorwo yanaruta wĩra na ĩkonania kinya history ya gũtenda rĩu nĩkĩo gũthiaga gwathũkana tondũ gũtuĩkaga power is everything the time watuĩka nĩwe harĩa wĩ power ona ũngĩmeregister ũmũthĩ na ngũhe wĩra gũtigũkorwo kwĩna kĩũria tondũ nĩtwagĩrire njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩguo tũiga twĩkĩre mikakati ĩyo ya kũrora watho ũkorwo gũtuĩkĩte kambuni ĩkorwo ĩna mĩaka 3 ĩkorwo ĩrutĩte wĩra na ĩkorwo ĩingĩrĩtio SME inĩ citũ nĩgetha twamĩhora tũkarũa hau tuga click no ti kũrehagĩrwo mũndũ tũkũhe mũndũ fulani ciagĩrĩire gwĩkagwo tarĩ gĩũthi kĩrothwo ĩrĩa yahũtũka ũkahũrĩrwo Patrick karauga na ndĩgakambuni ndĩgakwĩrĩ ya girlfriend maũndũ maya mothe twaria ũhoro wa rĩrĩ wa waragania na ũrĩa wĩra ũngĩhota kũrutĩkĩka na njĩra yagĩrĩire tau kĩrĩa gĩtũmaga tau hau mwagweta ũhoro wa atĩ gĩkombe kĩu maciringi 20 gĩkendio ngiri kana igana no kũhotekeke na gũkũhotekeka na njĩra ĩno gĩkombe kĩrĩa kĩu maciringi 20 no ũkarĩho thutha wa mĩaka 10 kana mĩaka 5 ũga respect ũkorwo gĩkate no korwo no tũcoke ka mũtaratara ka tũroiga hĩndĩ ya Kĩbakĩ atĩ ũkĩruta wĩra mbeca cia gĩkombe kĩu no ũrĩa mũkinya kwendia ciringi 50 Maigua rĩu tondũ ũkĩrĩkia kwendia ciringi ciaku okorwo gĩkombe nĩ gĩa 20 wendie ciringi 30 mweri ũcio githĩ wĩna mbeca ciaku kĩ wĩna mbeca ciaku mũko no angĩkorwo nginya ona nginya ona ndũnyũ ĩrĩ ho rĩ ona ndũĩ kana nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgacio na mbeca icio wa mbere nĩ waritũhĩrio mũno kuona wĩra ũcio wetio mbeca nyingĩ mũno wakerĩ mbeca icio nĩ ciacoka woka wĩikarĩrio mũno wagatatũ ũngĩoka kũrĩhwo no harĩ mbeca nyingĩ ũretio na gũta moi agĩũka kũrĩhwo ciake nyingĩ no gũtinio ciatinio na akĩona wĩra ũcio nyingĩ no gwĩka atĩ na no mũikarĩrie koguo rĩu rĩ interest ona kũrĩa wakobete mbeca rĩ yathire gĩthiĩ kĩ igũrũ koguo rĩu rĩ nĩkĩonaga rĩu maũndũ macio mamwe no marigĩrĩrĩkĩke na no meke atĩ ũhoro wa kambuni gũkorwo atĩ nĩ aregister ũmũthĩ rũciũ kaheo wĩra rĩ kũringanaga na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga strength tondũ tani ndikana kwĩrĩra register kambuni 2010 2011 athiĩ karuta wĩra ona agĩthiĩ kũheo wĩra ũmũthĩ ũkwo nĩ kambuni yake nĩ yatene no ndĩraruta kĩ ndĩraruta wĩra ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ twarĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo nĩ ciendanagĩrio kana kũheana nĩ ciendagio no na gũtarĩ uga 2020 ũgĩkaumbũri harĩa rĩ nĩgũcemania na andũ a KRA ũkũrĩha mbia ũgũrũke tondũ ndame athitani ndũgacokagĩria ndĩrũga tirutaga wĩra tũtonyire kũrona tau kambuni yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcokerio aha no ũcokio na zero yagĩrĩire gũkorwo ĩ data-inĩ nĩronania kambuni ĩyo nĩrarutire wĩra ĩkarĩha tũkoretwo tũtarĩ na waragania mwega nĩkĩo maũndũ maya mothe mathi magakomera na nĩ maratũma nginya andũ aitũ matuĩke a gũkua tau ũguo ũraigua akiuga rĩ tau wa gũkoraga andũ ũkamarĩhagia mbia atĩ tondũ ũrarora na mĩaka rĩ tondũ ĩtuĩkaga ona mũthuri tũgĩtuĩka nĩ agĩa mbuĩ rĩ tũĩ to nginya gũtwarĩo ũthoni tondũ atĩ thĩihũirie mbuĩ kĩ no arĩa ũkona na ũkinyanĩrio ũrĩkũ koguo rĩu rĩ kambuni ici tondũ ciothe ciuma kũrĩa kwa Attorney General rĩ nĩikoragwo kũrĩa na mĩtandao rĩu nĩ twathire ona yaruta wĩra rĩ nĩ amenyekaga nĩ yaruta wĩra ĩkarĩha igoti okorwo ndĩrutĩte wĩra rĩu ndĩkĩrutĩte ndĩrutĩte rĩu koguo rĩu ũroka kũharaci mũndũ ũcio nĩkĩ na ndarutĩte wĩra kana ũkĩmũhengere wĩra ĩ ũcoke ũkĩmwĩtia igoti gũtetera kau ga 2010 kana reke tũikĩrie ũcoke ũkĩmwĩtia igoti haya nĩtũgĩcokereria nĩtũkũmũrĩka maũndũ maingĩ mũno nĩtũgũcoka na ũhoro wĩgiĩ kũrorĩkana biringi ĩrĩa ĩrahuhwo kũrĩa ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩrĩa twĩnayo yagia gũkorwo nĩ ya njatũkano gatagatĩ ka atongoria yerĩ nĩheanire a very good example na njũĩ twaikairio haha na inyuĩ ngathĩti no kĩũria yoragia ta mũthenya ũmũthĩ ĩkĩũria is it possible
reshuffle ya cabinet secretary ni haria president augire ona ministers amwe matioi matironeka wira uria marutaga na ngatheti kiuria ni kiuria kwa hiyo gukoha ni hoturi no o enyewe matirenda kumukania ciugo ici na nitukumurika maya na warie horo wigi governors nao kurerekana inside governors fight for road billion ni mbeca imwe iria ciunganagio thiini wa magoti ma maguta kurerekana the fight for control over nearly 100 billion shillings collected by the Kenya Roads Board from the fuel levy and annually has emerged as the new battlefront between the governors and the national government that has threatened to spill to the courts. Aya ni amafati gukorwo makirugamira mbeca icio ciunganagio macio ni tukumurika thutha kahinda gatari kwa no ringi kiugo kimwe kwina njatukano ni rona ta ikuo kwiro wona gatogori kamenya kuriki mwaki haya mukuri mwa mbure kura na matu mwahuthira thimu haya tugicokereria thutha kahinda gatari kuraihu na ni njuga ria kinyia mieri 6 mbere ate nguo haya tugucokereria ezi atatu igathie ku haya iyo ndio ndirona tukiingira hata kile maundu mangĩ maingĩ